hwaini no atariki mugwanja mweri wa 10 mwaka wa 2023 ukiri mwega ni ndagiuka ndakarira gitege ke gumenyithia ria bururi wa gitindo hana nja ya bururi ona iharo-ini citu gumenyithia maria magitinda makihanika ni ria kwa ajitikaga Wambui Njau no mbere ndayari andu ambe wa mukire mamwe wa maria tukuhaririirie. Mamwe wa maria tukuhaririirie ni ati alikuja na akaniambia nakupatia 1000 na usiambie mtu, atuseme tu amepata ajali. Maafitha a borithi kuma ceceni-ini ya Bungoma ya Mohoro nimeketie ngono muhunjia umwe na murangiri wa kanitha wake na kiria mekuirwo kuraga mutumia umwe. No investment is going to come to Kenya if we are violent people. If we are people engaged in destruction of property and destruction of business. President William Ruto gucera kaunti-ini ya Homa Bay icera-ini ria uthii wa na mbere wa bururi. Continue doing your analysis. You can continue writing headlines every day. That will not distract me and the leadership of this region to work towards the unity of purpose. Nake munini wa President Rigathi Gachagua gwikinyia mathiko-ini ma mundu wa nyumba ya mubunge wa thiini ya irathiro bururi. Mau no mamwe wa maria tugikuhaririirie nawe itikira gukorwo kigucia njungwa yaku gumenyithia mauna mange maingi na twaraniria mwana wa Facebook ario Muthingi TV gwiraga ndugu ni makinya na tukiambiriria munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ni augite ati ni hotorete gutigirira ati andu othe kuma gicigo kia Mount Kenya ni manyitana na gukorwo na urumwe kuringana na uria ahetwo ni athuri atongoria hamwe na atongoria a dini niguo kuguna agicigo na uthii wa na mbere thirikari-ini. Akiaria muthenya wa umuthi ari igongona-ini ria kuhurukia Simon Kaberia uria ni muru wa nyina na mubunge wa tigania ya irathiro bururi aitwa-ini ria Mikindori kaunti-ini ya Meru. Gachagua augite ati na gutigirira ati andu othe kuma gicigo kia Mount Kenya ni manyita mbaru mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ona ningi gukamuthura ringi 27 mwandiki witu Chege wa Njohi no ratuhingurira ikunjuro hwaini wa umuthi. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ni eraniire ati ni agutigirira andu othe a Mount Kenya ni manyitanira na kugia na urumwe akiaria ri itura-ini ria Mikindori gicigo-ini kia ubunge kia tigania ya irathiro thiini wa kaunti ya Meru hindi ya igongona ria kuhurukia Simon Kaberia uria ni muru wa nyina na mubunge wa gicigo kiu Wambui. And I will not allow under my leadership a division in between Mount Kenya East and West. The mountain is one. Na hiyo mlima ni yetu, tunaipenda, tunaielewa. Na watu ya Mount Kenya wa East and West will be united in purpose as one. Na mimi sina tashwishi ya kwamba kiongozi wetu Rais William Ruto anatutakia mema. Gachagua augite ati nereki wake kunyitithania muingi wa Mount Kenya kuona niwe mutongoria munene uria uri thirikari-ini ihinda riri na makiria akaheo uigiririki ni athuri a ruriri hamwe na atongoria a dini kuma gicigo-ini kiu. Viongozi wote ya Mount Kenya region, viongozi wa dini, wafanyabiashara wameniambia, Bwana Deputy President, for now you are the senior most leader in this region. This is what we want you to do. We don't want to go to any other election divided the way we were in 2022. Na wameniambia nitafuta 13% ambayo ilikuwa imeenda pale ni ile makiria ni ongereire ati urumwe wa kirema ni ukuhingura mirango etiganite ya uthii wa na mbere gicigo-ini kiu niguo kuguna muingi. What is important is the unity of purpose of this region so that we can support President William Ruto to a man because he means well for this region.
Oho Gachagua ni akomithitie aria maramenereria mihango yake ya kunyitithania atongoria na muingi wa kirima, akiuga ati ni agutigirira ati andu a kirima ni manyita mbaru thirikari ya mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto na makiria gukamuikiria kura nginyagia githurano-ini kia mwaka wa 2027. Sasa tukiwa kwa hiyo serikali tuko wengi, munalia kwa nini? Nyinyi kama mmebadilika mjipange, mkuje uchaguzi ikifika muongeze zenu, tuongeze zetu, rais apite vizuri. But we have no apologies to make for our decision to invest in President William Ruto. We think and we believe that we made the right decision and we are happy with what is going on so far. Muingi naguo ni uritio kunyitanira na kuhunjia thayo gicigo-ini kiu niguo nginyagia guteithiriria thirikari kunyitithania bururi wi wothe ita njira ya kugacirithia uthii wa na mbere. Much as I try to unite the mountain and we are going to succeed, I urge the people of Meru also, try also to seek for unity in this county. Mujaribu pia kuungana na kuongea na sauti moja. Handu-ini ha Muthingi TV, ritwa riakwa ni Chege wa Njohi. Haya gatho cia mwanya Chege wa Njohi kugenia ati mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni atirithitie urumwe wa bururi na makiria hari gutigirira ani makinyaniria uthii wa na mbere bururi-ini, akiaria muingi hindi ya uhinguri wa tabarira ya waki wa bara ya mbita. Ruto ni athingatite muingi kwaga kuhuthirwa uru na njira ya mirurungano na wanangi wa indo cia muingi. Mwandiki witũ Mwangi wa Murugi niwe uratuthathaurira ici. Ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto na uria uthiite na mbere na kuriunga kaunti cia gitaru kia Nyanza, uria aingirite icera-ini riake ya nduko yake leo muthi akireka kunyitithia thinga icera-ini riake kaunti ya Homa Bay. Mimi nawauliza watu wa Homa Bay, nawauliza hapa watu wa hapa Mfangano, mutatusaidia kwa mambo ya uvuvi? Mutatuletea samaki kutoka hapa mtoni? Na kuona ni gitumiro kia mwaho wa Azimio kuria ngwataniro ino yonekaga gukorwo na uga munene, Ruto ni onekete kuhura miario na kuhuha kayu ka urumwe wao na mutongoria wa Azimio Raila Odinga akioneka gucokia mukwa na thutha wigie urumwe wao uteti-ini. Nithibitishe kwamba gavana Wanga hajahama kutoka. Mtu amesema hiyo si ukweli. Gavana Wanga bado ako ODM, na hiyo. Lakini si mnajua hata mimi nilikuwa ODM siku moja. Ndio. Si mnajua hata mimi nilikuwa mtu ya baba. Lakini si mnajua siku hizi kwa sababu mimi baba amekuwa tena mtu yangu. Sasa iko shida iko wapi? Ruto akiruguria tabarira cia waki wa farasi ya mbita Asindo Kiambuya nginyagia Sori mwena wa Magunga kaunti-ini ya Homa Bay ni athingatite muingi wa gwithemana na mirurungano iria augite ati ikoretwo igithukia nginya mbica ya bururi wa Kenya mabũrũri-inĩ ma nanja. Watu waegezaji, nimepata watu ambao wanataka kuweka vifaa ya utalii hapa kwenu, sawa? Lakini wameniuliza jambo moja, ya kwamba tunasikia huko kwenu, unajua nikiwa huko Ulaya wananiambia tunasikia huko kwenu ni mahali ya vita, mahali ya fujo, na ni mahali ya watu inaharibiwa, mahali ya kufanya maandamano sijui kila Jumatatu sijui lini. Nauliza nyinyi, hii mambo ya maandamano ya kuharibu mali ya watu na kuharibu mambo ingine itaendelea hapa Homa Bay? Itaendelea hapa Homa Bay? Kwa sababu mimi nataka, wakati mimi natafuta waegezaji, sisi tunaweka amani katika taifa letu la Kenya, ndio waegezaji wakuje hapa so that we can grow our country. Icera-ini riri atongoria aria makorirwo makihamurithio kiama-ini kia ODM ni kuoneka ta maranyita mbaru mwaho wa thirikari makinyororia ikinya riri na njira nene makiuga ati nimehandite wega utongoria-ini. Mtu hapa anafikiri kutakuwa na uchaguzi hivi karibuni because nilifukuzwa kwa chama. Hakuna. And let me tell them, ukiteswa kwa hii chama chetu unapata baraka. Huyu alifukuzwa kwa chama, sasa ni rais wa Kenya. Ruto ni athiete na mbere na kwirira muingi
Wĩheani wa thirikari harĩ gũthiĩ na mbere gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũgerera tabarĩra itiganĩte harĩ hamwe na ũrirũkia wa ũrĩmi wa thamaki, waki wa nyũmba cia raithi, ũndũ ũmwe na kwagĩrithia utungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Ya kwamba tutaungana na tutashirikiana. Tumekubaliana sisi wote ambao tuko viongozi, wale wa ODM, wale wa Azimio, wale wa UDA, wale wa Kenya Kwanza. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV ĩrĩa yakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Kogeni ati rwa Intergovernmental Authority on Development IGAD ni marutite woni wao ni undu wa gucokereria kwa ikundi cia wikinaĩ na njĩra nene. Kũringana na rũhonge rũrũ rwa IGAD, wagi wa gitĩri nĩ wongererekete, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ mathĩna maumanaga na ũgarũrũku wa rĩera, na ingĩ makagomirwo nĩ ng'aragu magĩcũngĩrĩrio gũthama na kũrĩa maikaraga magĩcaria irio. Mwandĩki witũ Mwende wa Mbere ena riboti ino makiria. Mvonge ya IGAD nĩ rutĩte woni wao bũrũri wa wagi wa ũgitĩri. Atongoretio nĩ mũtongoria ũmwe wa mvonge ĩyo nĩaratarĩria ũrĩa gĩcigo kĩa IGAD mavotete kũmenya maturuma marĩa Red Sea na Gulf ya Eden ta ũteti na ũgitĩri wa kũu ũvotete kũmava njĩra ya ũrĩa mangĩvota kũng'ethanĩra na mathĩna macio. Therefore, the IGAD sub-region, having identified collectively, especially the challenges posed by the Red Sea and the Gulf of Eden, the geopolitics of the Red Sea, the geo-economy of the Red Sea, geo-security of the Red Sea, were able to therefore provide a roadmap on how to mitigate these challenges. Mũtongoria ũngĩ nĩaravecana mathĩna marĩa gĩcigo kĩa IGAD maravĩtũkĩra, ĩmwe ũgarũrũku wa rĩera kwa mĩaka ĩrĩ. The IGAD region faces various challenges. We have a common challenge from climate change. The stories of our country experiences over the last 1 or 2 years is very much a good explanation. Thĩna wa kaĩrĩ nĩ wagi wa ũgitĩri na ikundi cia wĩkinaĩ kuongerereka na ngahĩha cia kĩũteti. Secondly, we have challenges that are related with the peace and security crisis. We continue to have the challenge of terrorism and extremism. We continue to have the challenge of what we call perpetual political transitions. We have a situation of warring nature in terms of instability, political instability in some of the countries in the region. Kwaga ũthii wa na mbere wa mabũrũri nĩ kũragia maũndũ ũrĩ mengĩ ma kwaga ũgitĩri. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩa mũico kĩa aravecanire. Developments creates windows for loopholes for insecurity and instability in our region, and vice versa. In areas where we have instability, it delays sustainable development. So definitely is delayed. The cost of dealing with conflicts means there is less attention, less resources for development. Ngirivotera Mũthingi TV, mbetagwo Mwende wa Mbere. Na tukiherera icio borithi ceceni-inĩ ya Bungoma ya Mohoro nĩ maikĩtie ngono mũhunjia ũmwe wa kanitha wa Gospel Embassy hamwe na mũrangĩri wake na ashirika angĩ erĩ nĩ kĩrĩa mekũĩirwo gũtabania ngero ya njũragano kũrĩ mũtumia ũmwe. Kũrerĩkana mũtumia ũyũ atũngĩtio ngero ĩno rĩrĩa aumagarĩtie mwarĩ wa akuria maumarana gwetha kana kuria mathiaga ukorwo magetha mwana wao uria wĩrĩkanĩte gukorwo arĩ kanitha-inĩ ũcio wa thikũ 3. Family ya mũtumia ũyũ nĩ ikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari gũtabania ũthuthuria na kũmũhe kĩhoto kĩa mwendwa wao. Mwandĩki witũ Mwende wa Mbere ena riboti ĩyo makĩria. Naitwa Amidu Wekesa, mkaaji wa Mteremko, na tumepatikana na msiba. Huu msiba ni ya dadangu mwenye amekufa, na ilikuwa msichana wake alikuwa amepotea kwa siku 3 na ni mwanafunzi wa class 8. Tumemtafuta
ni mwanafunzi wa class 8. Majina naitwa Faruku Wasike, mkazi wa Mteremuko, Bungoma. Tumesikitishwa sana na tendo ambalo limefanyika jana usiku mida ya saa 9 kuelekea saa 10. Mimi ni shemeji ya marehemu na ilikuwa saa 9 tulipigiwa simu kuwa dada yetu, shemeji yetu ameuliwa hapa chini Mteremuko. Tulipofika tukapata kwamba walikuwa wamekuja kumfuata mtoto aliyepotea kwa siku 4. Na kami Wekesa, mimi ni dada ya marehemu na mimi ni dada ya mamake mtoto mwenye amepotea. Mimi nika hapa kwa kwa usuni mingi sana kwa sababu dada yangu mwenye anafuata sasa hivi ninaongea sijui kama atapona. Hatujui, tumemwachia Mungu na ule mwingine tumempoteza tayari. Lakini dada yangu kifo yake hatujui. Lakini alikuwa kwa haki ya kutafuta mtoto yake. Mtoto siku 3 hapatikani nyumbani na mtoto alikuwa anafaa aende afanye mtihani. Sasa mimi vile nimesikia dada yangu maelezo yake alikuja kuchukua mtoto yake. Yangu alichukua jukumu ya kwenda kutafuta mtoto, kwenda kuita na akapata kanisa iko na kesha. Akachukua jukumu ya kuulizia mtoto wake, wampe mtoto wake ili arudi naye nyumbani, lakini hawakufanikiwa. Na katika hiyo harakati wakapigwa, wakavamiwa na pasta na watchman wake na wafasi wa pasta. Naomba tu msaada kutoka kwa serikali ione, iangalie hii mambo. Kati hii kanisa ya Jubilee sijui Gospel Embassy Chapel ya Bwana Baraka hapa Mteremuko waingilie kati kama ofisi ya kusajili makanisa hapa Bungoma. This church hii kanisa iko very corrupt. Na tugatanya ati family yo ni gukorwo ikiamukira kihoto kiria fatie kuma kuri thirikari na uthuthuria baraginyo ukorwo gikwo nigetha mutumia ucio amenyeke araikorirwo akiuragwo niki na nia. Tugithie na mbere turike ginya kuria county-ini ya Murang'a kuria muingi wa county ino ya Murang'a nitanyitwo kugunika na tafarira cia ugima wa mwiri na makiria kuma na thirikari ya county ino kuongerera kigina kia muigana wa shiringi milioni 80 niguo kuibaibia kiria gikoretwo ikiheanwo kana kiria kiheanirwo ni thirikari nene kia muigana wa shiringi milioni makiria ma 100 ni mubango uria utanyitwo kuguna ona family iria ciumite miciete hotete kibesha. Kuna mubango wa thirikari nene warongoreirie kuguna gikundi kia aria maheterethekete na njira nene. Deputy Governor Murang'a County Government. Here at Bombo Railway Market on behalf of His Excellency Dr. Irungo Kangata on a drive on registration of the second cohort of Kangata Care beneficiaries. Today we are picking indigents across the county and we are using all our primary schools as the point of collection. So we are urging all people from Murang'a County. Today is the day that you can go to your nearest primary school and get registered for Kangata Care card. Yoki wa huku Boboreri Market. Sisi tumeshukuru sana juu wakati tuliambiwa tuamke mapema tuje tupewe kadi ya Kangata Care, tumekuja mapema huku. Sasa tutafurahia juu tukienda hospitali hatutakuwa tukilipa. Care card is a scheme that we developed as Murang'a County in collaboration with the National Health Insurance Fund, which is NHIF, to ensure that we can be able to cover the majority, to cover a sizable number of Murang'a households with insurance, with health insurance, so that they can be able to afford and access healthcare. Because despite of doing other things such as construction of hospitals, providing medicine, we also have to ensure that people can be able to afford healthcare in so many other ways. And today we are very happy at Boboreri Market for hearing that we are going to be given NHIF by Kangata Care to ensure that we reach up to 30,000 indigents, and we are also going to ensure the most vulnerable people within our community are the ones given priority. So we are urging every beneficiary or every indigent who is registering themselves. They need to ensure that they register either their wives, their husbands, their children, or people who are within their care.
Andå Murang'a mutiri andå na hanini agĩkorwo nĩguo mũgũkorwo mũgĩka andũ gũkũ nja. Riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ĩrehe kanya gakwa ga gũkorwo ngĩhũmũka ndũgakorwo gĩthiĩ kũraihu kuona atĩ ngĩcokereria andĩna mangĩ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nja wa bũrũri ona iharo-inĩ. Nako kagũrũ karĩime gatihana karĩ mũhu nake mumagari nĩeyonagira. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩtũtambũraga kĩyo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩtũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, yandĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ gũtongana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihoretwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩrũka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Ndakĩmenya ngoma nake tikĩhĩ. Ndakĩmenya nake ngoma tikĩhĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi tũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Mwĩroreri wa Mũthingi TV, rĩu tũrĩ na ũhoro mwega kũrĩ we. Ũrĩ na mweke wa kwĩhotanĩra kĩmandĩka gĩa ciringi 100,000 mbeca baribari kuma gwa Kuza Biz. Gũthaka nĩ ũhũthũ. Ũrahingũra thimũ yaku, ũgathiĩ kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number ũgekĩra 825454, account name ũgekĩra Mũthingi, ũgacoka ũgekĩra ciringi 99 peke yake. Ririkana o ũrĩa ũrathaka maita maingĩ nĩguo ũrongerera mĩeke ya kwĩhotanĩra. Wĩhĩkahĩke ũkorwo ũrĩ ũmwe wa ahotani a mbeca baribari a o mũthenya. Mũthako ũyũ nĩ mwĩtĩkĩrie nĩ rũhonge rwa kũramata mĩthako bũrũri-inĩ BCLB na ndwĩtĩkĩrĩtio kũrĩ ciana cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Na nĩtwacokereria gũkũ arĩ kwa Mũthingi TV, ngatho cia mwanya nĩwe gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Na tũgĩcoka mohoro-inĩ maitũ tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kũrĩa kaunti ya Kirinyaga nĩ imwe wa icigo iria ikoragwo na magetha maingĩ ma kahũa, na rĩu arĩmi nĩ mareganĩte na ithugunda arĩa thirikari nene arĩa kwambĩrĩria kwendia kahũa kũgerera mũnanda, makiuga ũyũ ũgũkorwo arĩ mweke mwega wa tũrĩa nĩme gũthiĩ na mbere kũrĩa thigino ya mũrĩmi ĩrĩ kũrĩa na kũrĩa ĩgũkorwo arĩ irima rĩega ĩgũkorwo makĩria mbeca cia mũrĩmi ũyũ. Kũrĩa nĩ maracokete kũria thirikari nĩ ameririre atĩ kahũa marendagia makĩria ma ciringi 100, ĩndĩ rĩu marona kaĩ ndeto ĩno yakinyire mũico nĩ amu gũtirĩ na mwĩhoko nginyagia rĩu. Mwandĩki witũ Wambui wa Maina arĩ na riboti mwanya ĩgiĩ maithori ma mũrĩmi ũyũ.
Urimi wa kahũa gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Mũrĩmi atuire ũhĩmbĩirie ta wenji wa thahabu, kuona warĩ na umithio hau kabere. No ĩndĩ thikũ ici mũrĩmi atigĩtwo na maithori na ciũria nyingĩ, na agatuĩka ta ngombo, kuona tũrĩa nĩme nĩo mararĩra metha-inĩ, nake mũrĩmi agatigĩrwo rũitĩki. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ rĩa Kathũngũ Kĩrũgũya, turacemania na arĩmi a kahũa Kamau wa Kĩnyua na Kariuki wa Njĩrĩnga, arĩa matuĩte itua rĩa kũrĩma kahũa. Kumana na ciĩranĩro iria maheirwo nĩ thirikari cia kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ, no itirĩ irakinyanĩra na gũtigwo tu na mwĩhoko. Njuge wendi-inĩ wa kahũa nĩkuo tũkoretwo tũkĩonera mathĩna mũno, na nĩ tũkenetio nĩ thirikari nĩ ũguo ĩrauga atĩ no ĩhote kũgũra kahũa gitũ kana twakĩrwo thĩinĩ wa gũkũ na tũnayo Kirinyaga ĩkathĩa kahũa gitũ nĩ ũndũ cost of meal iyo nĩ kũnyibanyibĩria mũrĩmi cost ĩrĩa ĩkoragwo agĩchanjwo kũgũra. Mũbango wa thirikari wa kwendia kahũa na njĩra ya mũnanda nĩ ũtetetio nĩ arĩmi magĩtigĩra gũkorwo arĩ mweke mwega wa tũrĩa nĩme gũthiĩ na mbira arĩmi. Ndingi ũhoro wa gũcokia mũnanda ũcio no njuge hena nduma tondu mũrĩmi ndua kana twacoka kũrĩa tũrarĩ tondu nĩkĩ kĩrathire na mbere. Tũrereirwo kahũa gitũ gakagũragwo direct nĩ thirikari igacoka gweterera thoko ikameka he mũrĩmi 150. Ũguo tiguo maugire. Rĩu gũcokio kwa mũnanda ũyũ rĩ no ra manage mũnanda ũyũ no katero iria. Thirikari kũgerera President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua marĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ meranĩire kũgũra kahũa ka mũrĩmi na ciringi 150 na gũcoka gũkendia. No arĩmi marauga ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩrio no ũkorwo wĩna umithio mũnene nĩguo magĩe kanyamũ mĩhuko-inĩ yao. Woni wakwa rĩ korwo no tũthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩrokĩte mbeca thirikari ĩrute ĩrĩhe mũrĩmi 150 o maugaga matũrĩhe, then macoke meke ũguo mendie kahũa rĩ kangi gakorwo na goro rĩ makahe mũrĩmi kĩndũ gĩtagwo bonus. Nĩ twaumĩrĩra na tũtingĩenda ndeto icio, ithuĩ tũrenda 150 na iyo nĩyo twerĩtwo minimum return. Tũrĩa nĩme nĩo makoretwo makĩrĩa na gĩciko, no arĩmi no thithino maraita hatarĩ umithio. Nacio ciĩranĩro cia thirikari cia kũingata tũrĩa nĩme ikoretwo arĩ o mĩario tu hatarĩ ciĩko ona hanini. Ũndũ kĩrĩa kĩna thĩna nĩ mũrĩmi ũyũ mũgũnda rĩ athiĩ naki acoka naki nĩ abeana kahũa acokia kĩmũgũnda indo icio iria irabũthĩka mũgũnda inagoro. Hau kabere arĩmi nĩ makorirwo makĩheana mawoni mao ma kũgacĩrithia sekta ĩno na mbunge-inĩ ĩno nĩguo mahĩtũkio ta mawatho ma kũramata ũrĩmi ũyũ. No nginyagia rĩu mũrĩmi atigĩtwo na ciũria cia nĩkĩ mawatho maya matarĩ mahĩtũkio nĩguo marutithio wĩra. Na njuga ũguo nĩ rĩrĩ nĩkĩ mawatho ya membunge na matihĩtũkaga kuma munya a present make rĩ na today rĩ nĩ kahinda kaigana atĩa piu nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũthithĩ period nene ũguo mawatho matahĩtũkĩte. Mbora watho oguothe nĩ ũroka ũteithie mũrĩmi wa kahũa ithuĩ tũngĩenda ũhĩtũkio watho ũrĩa ũrakonsinda mũrĩmi wa kahũa. Angĩkorwo thirikari kũgerera mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ ekũhingia ciĩranĩro ciake kũrĩ arĩmi a kahũa, mũrĩmi wa kahũa ahota gũcokereria harĩa atũraga kumana na baida nene ĩrĩa yamũhotithagia gũthomithia ciana ciake, gwaka nyũmba cia mahiga na kũgacĩrithia ũtũũro wao hatarĩ ngombo kuma bengi-inĩ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Wambui wa Maina. Na rĩu njĩtĩkĩria na gĩtĩo kĩnene tũroge nginya kaunti-inĩ ya Embu. Arĩmi a kuma icigo iria itamũkagĩra mbura ya kũigana hamwe na kaunti iria imakuhĩrĩirie nĩ itanyĩtwo kũgunĩka na mũbango wa kĩrĩu wa gũkũria irio thutha wa thirikari ya bũrũri wa Israel gũthondeka mũgũnda wa eka 8 kũu Don Bosco kaunti-inĩ ĩno ya Embu. Mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ĩyo ya Don Bosco Agriculture Innovation and Technology Center ITEC Embu
Njau Joseph Momanyi ni augete mubango uyu ni guteithia hani ukuria wa irio hamwe na tabarĩra ino igatanywo guthomithia arĩmi na njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. My name is Josephat Nyanya Momanyi and I'm the farm manager here at the Don Bosco High-Tech Embu. Today basically we had the official launch of our project that we started last year, July 2022. We started with installation, thereafter we started the first season and we grew a number of crops. In our project we have managed to have farmers, training them, offering them extension services, selling seedlings to them, and we have created what we call a collection center where we are looking forward into helping farmers. Kwanza nishukuru kwa sababu ya ambassador wa Israel kwa sababu ameweza kuwa mgeni wetu siku ya leo hapa Don Bosco ambaye amekuja asubuhi tangu asubuhi na tumekuwa tunafanya maneno mawili au matatu. Jambo la kwanza ambalo tumefanya siku ya leo tumeweza kutembelea shamba hapa Don Bosco ambayo imekuwa funded na Israel, Government of Israel kupitia mkataba ama MOU ambao tuliweka mwaka ya 2021. Kwa hivyo tumeona hapa hii demonstration farm iko hapa, kuna maneno mingi sana ya kusoma ambayo pia itakuwa ni kitu mzuri vijana wetu ama extension officers ambao wanaweza kuja hapa na wasome pia naweza kusaidia wakulima wengi. Ruhonge rwa National Irrigation Authority ni ithoriete meharĩrĩria mambura ya El Nino na njĩra ta cia kũhingũra mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko ihinda-inĩ rĩrĩa arĩmi matanyĩtwo kũgĩa na magetha maingĩ. Mũrũgamĩrĩri wa Mwea Irrigation mũndũ gwĩtwo Innocent Ariemba nĩ aigĩte ĩka itanyihĩire 30,000 nĩ irĩmĩtwo mũcere na mĩmera ĩno ĩrutĩte mahũa na mĩtaratara ĩkaga na mĩtaratara ĩngĩaga arĩmi acio marĩkorwo na hathara nene. Mwandĩki witũ Mwende wa Mbere no tũharĩrĩirie riboti ĩyo. Meharĩrĩria ma mbura ya El Nino nĩ mambĩrĩtie Mwea kũrĩa anene nĩ maũrĩtie arĩmi matherie mĩtaro ya maĩ ma gĩko. Arĩmi nĩ matarĩtwo matherie mĩtaro hamwe na karabati mĩena ĩrĩa ĩkoragwo na thĩna hĩndĩ ya mbura nene nĩ ta Marura, Gĩtithi, Kĩandegwa na Karava na maga kwĩharĩria wega mũcere no ũthũke. Twaigua kwĩna El Nino ĩroka nĩ twĩharĩirie nĩ tũgĩtie kwĩra arĩmi aitũ matherie mĩtaro mũno na kwamũra kũrĩa makarabati-inĩ kũu gũkoragwo na jamu mũno gũkoragwo gũkĩathirika mũno nĩ area ta Marura ni kwathirikaga area ya kuria Mutithi, area ya Kĩandegwa na Karava. Hasa Karava ni gĩathina mũno ni kũrĩ maĩ maumaga kũrĩa Eastern moka mũcere wothe. Nĩ arathiĩ na mbere gũtarĩria mĩgũnda 35,000 ĩrĩmĩtwo mwena ya Sulukia na Ndekia no andũ maga kwĩharĩria wega arĩmi mangĩhĩtũkĩra hathara nene ta thai na mũcere ũrarirwa. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkoretwo twĩna mũcere hakuhĩ ĩka 35,000 nginya kũrĩa Sulukia na Ndekia. Tũngĩa kwĩharĩria wega ona thirikari gũtũteithĩrĩria no tũte mĩmera mĩingĩ mũno no tũte irio nyingĩ mũno nĩ tondũ skimu na mwana arĩmi nĩ marĩkĩte kũhanda mũcere na mũcere ũcio ũkĩte kũrirwo. Mũrĩmi wa mũcere ũrarĩmaga Sulukia nĩ aratarĩria mĩtaro ya maĩ ma gĩko nĩ theretwo na ũrĩa mbura nene mathĩnagia na njĩra cia gũthũkangua ũrĩa ngari ĩngĩremwo kumĩria mĩrigo. Magira section ĩtagwo Sulukia ĩrĩa extension ya Mutithi Mwea scheme. Thĩna ma kwaraha maĩ nĩ kũhingũranĩtio ona korwo twetereire El Nino no tũtikĩrĩ tũramĩona. Mbura nĩ tũthĩnagia ta ikari mbura ya neha tondũ mabarabara nĩ maiyũraga maĩ na gũgakorwo means cia kumĩra gũthiĩ handũ cina thĩna mũno na ĩgagĩthũkia structure nyingĩ, barabara kũgĩa marima, ngari ikaremwo nĩ kumĩria mĩrigo. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tuonaga. O ũndũ ũmwe arĩa marĩ icagi nĩ mavĩtũkagĩra thĩna tondũ nyũmba nĩ ciũmũkangaga ĩkamatiga matena nyũmba. Nĩ kũrĩa kwarahaga maĩ nĩ momoraga manyũmba ona andũ angĩ magathama. Ngĩribotera Mũthingi TV mbĩtagwo Mwende wa Mbere.
akogene ati ikinya ria mutongoria wa bururi ndagitari William Ruto ari gwika mogaruruku honge-ini cia thirikari ani rithete na mbere na gutumura mawoni kuma kuri atongoria ngurani. Mubunge wa gicigo gia Kuresoi ya Mohoro Joseph Tonoi akigathiriria ikinya riri no akendekithia makinya marumu ona gutacukirio aria mararegeria moko wira-ini. O hindi iyo ni athingatite mwoho wa mung'ethaniro kunyitanira na thirikari hari kwagirithia motungata thirikari-ini. On 6th October 2023. Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya alifanya kitu ambayo inaitwa cabinet reshuffle, and I want to commend him for that. He has proved to be very focused na ataki kasoro kwa serikali yake. So, Your Excellency the President, I want to assure you that we are fully behind you. Any minister who is performing well in other areas, lazima afanyiwe transfer aende kwa hiyo wizara. Na wale pia ambao wanaharibu kabisa, sio hata transfer, they cannot be sacked. Ama namna gani? Because taking a minister from one ministry who is not performing to another ministry, that is transferring a problem. But I commend him first because of what he has done. I commend him. So, in brief, I want to say that I highly commend the recent cabinet reshuffle which was undertaken by the President. I want to urge our fellows in the opposition to support the government. Ya mafuta. Shida kama ya fuel crisis is an international problem. Sio ya Kenya peke yake. Ukienda kila pahali, juzi nimekuwa sehemu za nje, na bei ya mafuta iko juu kila sehemu. So I want to urge our colleagues in the opposition not to be criticizing the government all the time. At times, they are also supposed to be appreciating the good work. Mbarakeri wakwa ndukanagerie guthoma ringi ritwa ria mubunge ucio ni urihurwo na ni uritwarwo igoti-ini ni uru. Tugithie na mbere atongoria matiganite gicigo-ini gia Pokot ya ithowiro hamwe na maabitha a ugitiri ni matabanitie kigamano gia kwariria thayo mwena wa Amermer gukuri mhaka-ini wa Kenya na Uganda magitongorio ni governor wa county ino ya Pokot ya ithowiro uria ni mwe wa uria mahutitio ni ciiko cia wici wa mahiu nethingatite ndumiriri nduriri mwena uyu gwikarania na thayo amaya moke kumana na aikari mwena uyu gukorwo magiteta ati thirikari ni matiganeirie. Baina ya Uganda and Kenya kwa hii border, but so far so good, imekuwa restored. Hakuna sahi shida, tumekuwa na amani, kumekuwa na wizi kidogo. Kuna a few criminals ambao wana collaborate na criminals kutoka the other side, na ndio wamekuwa kiiba ng'ombe pande ile, wakipitisha pande hii, nikifika pande hii bado inarudishwa tena wapi? Uganda. Mwezi wa 9 hii ndio maneno akaanza sasa. Akaanza kama mafuriko ya watu ya kutoka Uganda ng'ombe ile alitoa kutoka Uganda, na kidogo tukastukia tu ameingilia sisi. Wesi sasa akaanza kwenda kuiba ng'ombe huko Sepei. Amini tu tunasaidia sisi wala, lakini saa hii tuoni watu ya Uganda. Tuoni watu ya Uganda. Sisi sasa tuko na wasiwasi kwa maana sisi hakuona watu ya Uganda. Kama tulikuwa kiongozi ya pande huu na pande ya Uganda, ilikuwa hii maneno ni sawa. The day before yesterday tumeweka ambush wakati wamebeba pande ile ya kule ng'ombe, na tulikuwa na exchange of fire, na bahati mzuri Mungu ametusaidia tukaregesha hizo ng'ombe, tukapata hizo ng'ombe na tukarudishia wenyewe ng'ombe zao. Kumekuwa na hiyo tension sana, lakini so far hii tension imepungua. Tumekuwa na mikutano kila wakati hapa,
tumekuwa na sub county security meetings, tumekuwa tukifanya mkutano na hawa watu wa boda. Nimepeana narrative quickly hapa ili wawe nayo. Wale wasio wa mtaa wawe identified kwa kila village, na wale watu wanaitwa nyumba 10 leaders. In my time ninunulia uniform yote. Ukiangalia wenye wako na uniform kama ya DC sahi, hiyo mwenyewe niwanunulia. Ili kila asubuhi, kila jioni wana survey, wanaongea na villagers yao. They should know stranger gani amelala village yangu leo hii. Nani ameleta ng'ombe yenye inastua watu yametoa wapi? Nake mũrĩithia wa mbũri wa ũkũrũ wa mĩaka 60 nĩaragĩtwo na mbũri ciake itanyiheire 200 kũiywo mwena wa Ndũmũru mũhaka-inĩ wa Isiolo na Meru. Mũthĩ wa kanana kũrĩa ndeto ĩno ĩroneka gũtumũra ngũĩ. Mũingĩ wa rũrĩrĩ rwa Somali nĩrũkũmithĩtie gĩko gĩkĩ kĩrĩa kĩahanĩkire. Rĩu makĩarĩtana kũrĩ thirikari ĩhote kũnyita ekinaĩ acio na mbũri icokio nĩguo kũhoreria ngũĩ ici. Ana Kasim, leo pia tena tuko kwa Takwa Cemetery, mahali ambayo imekuwa ni kawaida kila wakati kuzika mtu ambaye ameuawa na binadamu wenzake. Leo tunazika mzee wa miaka 60 ambaye ameacha watoto mayatima na bibi yake akiwa mjane. Jana aliweza kukua kidnapped katika Ndomoru, mahali sisi kwa tunaita Shab, akiwa anakunyisha mali yake maji. Mzee usiku mzima tumetafuta na vijana KPR. Tukapata mzee maiti yake asubuhi leo, na mbuzi pia ikakosekana, lakini kwa shukrani wale askari wa pale waliweza kusaidia na tukaweza kupata ngamia, mbuzi kidogo 114. Ile mbuzi nyingine pia hakuna. Chama na gereza na jamii ya Somali leo tuko na huzuni kubwa kwa sababu kuna ndugu yetu ameuawa bila hatia. Mzee ambaye alikuwa anachunga mbuzi yake msituni, hapo ameingia shamba ya mtu, amekujwa na akuuawa kinyama kabisa. Na sisi hii kitu kila siku inaturudia, tunaongea kila siku, matendo ni yale tu, hakuna siku hatua inachukulia. Yangu ni kwa waziri wa usalama wa ndani Professor Kindiki, because hiyo ni jukumu ya national government. Nagĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩria ngoro ngĩhũmũka oro rĩngĩ andũ agĩkorwo gĩthiĩ kũraihu kuona atĩ ngĩcokereria ngoro njĩkĩrĩte ciarafa ngũingĩria nginya kũrĩa iharo-inĩ na kuongwĩre maũndũ ũrĩa magĩikarĩte kana ũrĩa maũndũ magĩtinda maikarĩte. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ gũtongana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihoretwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩrũka. Ta mwana nĩ ndatwĩkire so embarrassed, na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Ndakĩmenya ngoma nake tikĩhĩ. Ndakĩmenya nake ngoma tikĩhĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi tũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku, kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaini gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema.
Jaza jaza mfuko na chapa kila nusu saa. Cheza tatua 3 na 10 bob 2 na ushinde jaza bonus ya 10,000 Kenya shillings kila siku. Istoshe, ukicheza na 70 bob au zaidi utakamua guaranteed bonus ya shilingi 5,000 dakika 30 zijazo. Si hayo tu, jaza keja na home makeover. Jaza parking yako na a brand new tuk-tuk au pikipiki. Hapa ni kujaza na tatua. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150 chagua namba zako 3 za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno Mudhingi TV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000 na ujaze mfuko na chapa kila nusu saa. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Na nitwacokereria gukware kwa Mudhingi TV na kwa ihinda riri atukirikireka-ini ria Mudhingi TV iharo-ini anatukiambiriria ikereka ria 31 ria bitika cia Maralal International nirihete hamwe atongoria aingi kuma kaunti cia Narok, Kajiado na Samburu arita njira ya gukuria ugendi mathako-ini, kugitira unduire na kuiga thayu nduriri-ini ici. Gavana wa kaunti ya Samburu Lati Leliet akihuria akana akihura shafi ni imwe wa iria irehete hamwe, kana ni augite bitika ici ni imwe wa iria irehete hamwe agendi aingi na koya agendi matigetigire gukorwo magicera kaunti-ini iyo ya Samburu. Asante sana. Tunatakiwa pia called sports tourism. This Camel Derby combines both sports tourism comes after we held the biggest cultural week in Kenya, in the Maasai Mara. And we've agreed as counties, Maas-speaking counties, that every year we'll be doing such events in Samburu, in Kajiado, and in Narok. This is part of that cultural blend towards our cultural week next year that hosted by Samburu. The Camel Derby brings people all over the world, from all countries across Americas and Europe, and that's why it's called an international event. We have amateur races and professional races. We have all internationalists, all international people here today, nationalities, they're here, and we are happy that this Camel Derby has come back. We had stopped it due to Corona for the last, I think, 4 or 5 years. Narok and Kajiado, the MPs and senators from those counties, because it shows to be here today to help us prosper this culture of ours. All the communities in Kenya are here celebrating this day. And as a Council of Governors, we are developing tourism. Each county is unique in their own ways, and we want to develop the 47 counties to have different things that we are celebrating as Kenyans, so that we can see them as one. And all of you have seen that this event brings people together. There is coexistence of all communities in Kenya, and this one is also one way of really bringing, this region has had so many other issues, conflicts here and there because of pasture, but again because of the county governments, particularly the county of Samburu. We want to congratulate our colleague, the elite, for organizing this event. As you can see, it's one of those events that we are now building up for the second Maa Culture Week.
nayo timu ya Nyarari yaria makirithi wa miaka 20 muthenya wa umuthi ni marikirie kwambika mehadiriria mao ma mwisho kuri muthenya wa rucio makarika kiharo-ini kia Nyayo National Stadium kuri maikoro magithaka kana kuri maikoro makimenyana na timu ya Angola. Muoroto wao ni kumatha tigiti wa guthaka bitika aciaria makirithi wa miaka 20 cia kimabũrũri. Tumejiandaa. Kitu naweza sema ni wasichana wako ready for tomorrow's match. Ukiwa kwa kiwanja unaenda ukitoka utoke tu unaenda kufa, unatoka unaenda kupigana ama kupigania nchi yako na bado urudi kama uko alive. Kwa hivyo tuna matumaini that tutaendelea from hii round mpaka round ya 5. Sina shaka na maeneo yote na tilia mkazo maeneo zote kwa sababu opponent simjui sana, nimeona highlights zake kidogo sana. Kwa hivyo kila mahali tumemakinika. Mafans kama kawaida na wa-urge wakuja wa support wasichana. Wasichana wako optimistic. Wengi wao kuja kuona game tukicheza senior team wakicheza na Cameroon na wana expect the same crowd. Itakuja for them ama maybe even a better crowd. This is the first time convene an under 20 team, so most of them are new. Some of them were in the under 18 team. Kuna mmoja ule ameficha at least kwa senior team, so it's fairly will say it's a new team. Mimi nasikia tu ni wakubwa lakini si atujali, si uzuri ball si ukubwa, ball ni kwa mguu, so morali iko juu, hata tumesha prepare stage za celebration. Morali iko juu sana, so tuna expect tu kushinda kwa sababu tuko mafans watokee wakama tu support kwa sababu si tunaamini tutaangusha. Yes, come on. Yes, well done. Na rĩu tũrange meri matatu nginya kũrĩa gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya na ngarangano iria tũrakĩmũrĩka arĩ ngarangano cia English Premier League na maũndũ mũthenya wa rũciũ maikorwo makĩhana gĩthemba gĩkĩ. Team ya Brighton maikorwo magĩthaka na team ya Liverpool, Wolves matũngane na team ya Aston Villa, nayo team ya West Ham maikorwo makĩonana na team ya Newcastle, nayo team ya Manchester City maikorwo magĩtũngana na team ya The Gunners kana niyo Arsenal. Tunaweza rudi. Na ripoti ya mwena wa Ngeretha ni raikorwo igikira gaturumo gaitũ mohoro ma hwaini wa umuthi. Ngatho cia mwanya ni kuri we waikorwo gikarania na ithuĩ kuma rĩrĩa twambirie gukumemerekeria nginya thaa ici hwenda-inĩ ya mohoro athi na mbere na gukenerera tabarĩra citũ cia Muthingi TV. Na ndingĩriganĩrwo gukwĩra atĩ timu kubwa, timu ya Manchester United, the Red Devils are the king of comebacks, you name them. Taiko tukihura katimu kadogo, katimu kanini uguo gagũkĩte mbere ati ni kugeria gutuonia tutio yodo no nitwaiko tugikainamia 2-1 umuthi I sleep a happy woman. Niĩ tucemanie muthenya wa kerĩ gũtiga moko-inĩ mega ma mũndũ gwĩtwo Kariuki wa Ndwati mena mũndũ gwĩtwo Mũrugi Job na magũtirithie hau hange nginyagia muthenya wa kerĩ. Ngwĩre Ngai wa muoyo akwende akũige na akũrathime na niĩ ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria ndiramũria atĩrĩrĩ mũranyenda kũ agĩtika na njokire rĩa twakorwo tukirutithania na wĩra Ben auma mwena wa kamera
mundu gweto aizo amwe mwena wa graphics na kokorea mwena wa directing ime mundu gweto sali na mundu gweto macho gatho cia mwanya athina mbere na gukenerera ifindi cia Muthingi TV ngai wamwe akwende akwige na korathime chao achao.